thirikari nĩ iragwa kĩgeranio gĩa communication, ukinyaniria wa ndeto cia githomo, gutire no facility, gutire na kihariro, matirenda kumenya stakeholders aria me thiini wa githomo marayukia mutaratara uyu na njira iriku. Aciari ni stakeholders anene muno. Riria uraikara ukimeraga bithi ni kuongererwo, ndi kuongererwo, mutukanio ucio ni urarehe maundu. No menye tugithie rikizo ri twerirwo gutire bithi irongererwo, no aciari makinya haria thukuru marerwo ati no nginya meke atia, no nginya marihe bithi, na bithi iyo iroka edito muno undu ati amwe togo Benjamin oiga riu no tucokereire harambe. KCSE nayo ri ndiramakire muciari akinjira atiriri mwana wake ni arahitukire, no ni gucakaya aracakaya. We uwi wega riria arutwo mahituka turatuire nduhio, no riu thaici werwo mwana waku ni ahituka, na ahituka ageke kothi ici nene, muciari arambiriria macakaya hau uguo, tondu ni uramenya miaka iyo 5 murutwo waku arambiriria university ni kwambiriria gucoka muhuko. Riu gwiciria kahinda-ini gaka thirikari ya President William Ruto ni hindi iragerera kageri-ini kayo karia kanene muno, na nigaga uria maundu meguikara mwaka uyu, na ndiui niki president aretikira githomo gituike messed up mwaka-ini wa githurano, tondu ni turikite mwaka wa githurano. Ndiui niki aretikira githomo gituike messed up, na githomo ni sector imwe ihutagia andu aingi na ikoragwo emotive na emotional na njira nene muno. Ni wega muno. Inooro, shesheni hakuhe nawe.